nyingi muno makiria mwirori witu wa Kameme TV ni tondu wa kuiga kiriko gia gucemania na ithui o haha mathaa ta maya ngwiraga tutunganaga haha twina muoroto wa kwaria ndeto iria ciigie ngoro citu muno makiria ciigie micii itu kuria turatura nigetha twariririe maundu maria tutunganaga namo tuhote kuhuthahuthia muturire uritu wa muturire nigetha twakiaria kwaria ni kwendana muturire ugathie wi stress free umuthi ni muthenya uria ndiraigua ngirwa ni Alice na muhaha atiri muthenya wa braless day ati atumia omothe matinda matari all right na nikiumia geko kina maundu maingi muno mwirori wakwa ni tondu turagiire no hotani kuria via na hindi ria Kipchoge arakorirwo akihotana ihenya riria rirari ria ndagika imwe na sekondi ithaa rimwe na sekondi 59 ndirathekio ni mwerekeri wakwa witagwo Chamuri to niendete mahenya muno makiria na nikimia ikoto wikiega muno makiria ona ni undu wa mucii wa mutumia uria wiriga gukorwo akigwa iria-ini riria ria Indian Ocean gutuika ati mwiri wake na wakana gake ni uratuikire wa gukionekana twaicokia ngatho muno ni undu wa jeshi cia bururi witu wa Kenya the Kenya Navy na andu aria maratigiriire ati family yo ni yagia at least ona korwo mutumia ucio ndanakihonoka ari muoyo ni mona mwiri nigetha maiko makiuhurukia na makiria muno ndeigua undu wahota muno ati mutumia ucio na kana gake maronekire manyitanite ni gikuo marakuire kikiri na ruo muno na tugaicakaya muno na family na erorere itu akuma kuria Mombasa asante sana ni tondu wa gwituiga tugikimenyaga ati ona inyu ni muraikenire thank you so much ta muthuni wa Kefas ndeto yo ni ikoretwo ikiariririo na njira nene muno nikio ndakimihutia tukiambiriria na ni mukio ati aria tutwaranaga na inyuĩ ni tukoretwo tukiaria oro wa bitterness kana ururu kana marakara maria makome mariku muno thiini wa ngoro na noho tukuerera muthenya wa umuthi tondu Councillor Beatrice akiri haha ndina Alice Namu na ndikina mutumia ungi nake utucereire twageithio ni Councillor Namu hari ari ndimwire mugeni uyu witu nake ukire thiini wa studio etagwo atia na ekwenda gutwira atia Councillor Namu yes karibu sana thank you Akefa we nayo kana ona muthenya wa gutire andu aitu maigirira ku mic riu ni tukunganganaga muno na andu a mic makimbira nyambe njokie niguo mbuke show na mera I start my words I know it's a blessed day yeah, we really fight and ni tugwika maundu maria monthe tungivota to fight breast cancer which is a big blow to our women na we are saying sorry ni undu waria mangikora mai nayo na aria matari then we also need to do so many things so ni mbita Wallace wanamo sijabadilika na Namu ni muthuri na nike mwene andu aya meta Wallace riu na nitugiukire ni undu wa ruo in marriage pain yani ukaiga a heap making a mountain out of a mole kana kuthondeka tu kirima kinene out of maundu tunini ugitwiganira then you just found yourself doing crazy things riu ngai arotutethie to ni ngai utethanagia na tukina beat wa Muraguri haha Councillor na Beatrice Muraguri muthoni wa Muraguri ucio ni wikirire karibu tugeithie ndi mwega muno yes na njuge ndinathoma kanitha kauka na muumuthi winayo no ukireme guikarika twaja ta ithuĩ tukoretwo twĩ nasi rĩ na kindu gĩtagwo self awareness kwĩmenya rĩu mũndũ angĩmenya rĩ he makinya akinyũkagia nĩ tondũ wa kũrigĩrĩria ũgwati ũngĩũka exactly njĩtagwo Councillor Beatrice Muthoni Muraguri ndĩ mũtarani na ndirĩ mũgeni mũno nĩ njũkangĩte gũkũ maita maingĩ na wira witu koragwo wi wa kwanirira na to kwanirira twanirira tugakinyukia ikinya kwira gwatiriri my friend mutumia mutungatiri ati thia ithuraga mumianiriri ndikona na thina na mumioni ithu tukaga kukameme TV Namu tuko tondu ni tuonete toga kwanirira to twa kwanirira ri tuothe kihonia ri ruriri ritu ni rugwika atia ni rukuhuka thank you na nginya umuthi twina wira wa gugikiruta na ni njui mwiroreri wakwa ni akorwo akiona ni turi na mutumia wa magegania muno ha thini wa studio na uyu ni mutumia uria wathecangirwo tuhiu 17 ni muthuri wake na thini wa nyumba citu cia mohoro nitukorwo tukiuga ati mutumia uyu ni etikirite kuohera muthuri wake amuoheire niki na atana muohera rihi na hau gabere atana thecwo tuhiu ri gwathiite atia nigetha gutuike ni mahingicana na tuhiu tu twagithecwo kanieritwo na tondu haha ni egutuhe rugano ru
nä rå gano rå koretwo hihi andå aingä må no makä å ria kana ono mahote kuohanä ra å guo na akä rä haetagwo Penina na Penina karibu sana gå kå gwa Kameme å tå geithie nä getha tå kä oerere kuma hau tå kä arie ndeto ä rä a tå rehire. Tukagwo Penina wa Ngeci wa Kariuki kuma mwena wa Othaya na nä niä må tumia å rä a wathecangä two tå hiå 17 nä må thuri na gå tuä ka Ngai nä akä ndeithä tie na nä andeithirie ngä honoka na ngä rä muoyo na å cio nä å ndå å rä a ndä ragathä rä ria Ngai nä å ndå waguo tondå nä aingä twaiguire mathecangwo må ndå nä athecwo kamwe magä kua matigana gå tå ra muoyo rä ngä but Ngai nä aheire kanya kangä ga gå tå ra na nä kä o ndaiguire arä å ndå mwega anjä kä ire. Na rä u rä no ko mwä roreri arakuona akorora kona å rä a wä må thaka å thiå akarigwo tå hiå tå u wathecetwo ha no äganjä re mwä roreri niä nä ndona tå hiå tå u kå rä a athecetwo na tå mwe twä gå kå å guo gå irio-inä cia mwana na gå kå thutha nä må thecange biå ti tå hiå tå nini na kwanja ke haha ndona kä ronda kä u nä kä arä kä riku må no na kangä athecetwo o haha nä ndatuona nginya må gongo nä må thecange må tumia å yå na nä njå ä mwä rokeri wakwa wetagwo Chamu nä egå korwo agä tuonia mbica cia må tumia å hä ndä ä rä a rå rå rakoretwo rå kä rå hiå må no thä inä wa nyå-mba-inä citå cia mohoro na hä ndä ä rä a rwakä hanä kire mweri wena mwaka å yå na nä njå ä nä igå kä igä rä rwo hau nä getha tå korwo tå gä gä ciona tuone å rä a ahanire na arä thibitarä hena ĩmwe arĩ thibitarĩ mwerekeri wakwa nĩ ũkũnjigĩrĩra harĩa nĩ getha tũkorwo tũgĩgĩciona wega mwĩroreri witũ akorwo akĩmenya tũraria ũhoro waũ. Alright, ndiũĩ kana mbica icio nĩ ciakorwo alright, mwerekeri wakwa aranjĩra ndĩmwenda ĩko nini atũrehere no rĩrĩ tondũ ũkĩrĩ haha Penina witũ rĩ mũndũ no ende kũmenya nĩ getha mũtuĩke nĩ mwahĩtania kĩhiko nĩ kĩa mĩaka igana mwanjirie kũrũa rĩ nĩ kaũndũ keyoereire ta tũrutĩrie harĩa maũndũ maya mambĩrĩirie. Okay, maũndũ maya mambĩrĩirie 2016 nĩrĩo ambĩrĩirie gũtuĩka violent tondũ nĩ ndambia gwetha wĩra na ndarenda ndute wĩra arenda ngorwo ndĩ o housewife hau nĩho thĩna wambĩrĩirie akĩambia gũkorwo na ciugo njũru cia kũnuma gukorwo ni aratuika mundu ni aratuika very suspicious ndarenda ume nyumba urenda uikare o nyumba na muiritu wa wira agutwirie hau niho ambiriirie riu gukorwo very violent na ginya kurumana ciugo itari ginya no gima ciugo raigwa ti ciugo ngira mundu mugima na ndageria gucuthiriria ngiaga gitumi kiria kingiatumirie akorwo ari that violent tondu riu hatire na grounds cia gukorwo mundu e violent ati tondu mundu ni etha wira tondu o mundu o wothe ona agithie cukuru ri o mundu ni ari o kioneki giake kiria akoragwo nakio nigetha akinye haria we endaga agakorwo ti mundu wa gukorwo ni ara support your vision it is ni kuhura kioneki giaku na hau niho ru ambiriirie tondu ndambia gwetha wira ukianjia gwetha wira agituika violent hindi no mwina twana kana kihiko kĩanyu gĩkia mĩaka igana hindi no ranjia ba hindi kihiko kiari kia mĩaka 4 ndari na kairitu na hindi o ndari muritu wa twana tutu last born twa mahatha wina twins alright na hindi o we uretha wira mukimenyana wari wira tukimenyana ndiari wira I was just out of college na tugikioyana na ndari handu anjirite andu makiendana ni wiraga mundu ndingienda mundu ni meranaga nginyetie githomo hana nginyetie hana koguo ni oyatirire already I am a career woman na ni nguruta wira but the moment akinyire akiona riu ni ndambia gwetha wira vurugu ikiambia na fujo ikiambia endaga njikare nyumba o njikare ndere ciana ona twaiga wira akauhurira wira ugathie mieri na akauhinga with no reasons. Wow, hindi no ajia violent ri anjiria ati ni egukuhura to riu akuhurire kana violence yanjiriirie no irumi ni ari akuhura to akuhurire hindi no ta riu ni twaturaga tuhuruganaga over some small issues like ringi ni akuma wira agakora urugire ngima na kwendaga ringi kindu kingi na ndana kwira agokaga kuria wonire uruge o mucere kana o ngima so icio ukona gutiri na kindu kina ekina hinya ati uri andu mangikorwo ati muroraniria kindu kina uritu ni tumaundu tunini akigaruruka oguo ndakwenda ginya ndungithie ginya ta occasion kwanyu okorwo ni occasion urathie
arenda agutware okorwo wenda kuona rutha wira-ini we occasion wega tira itha ni mathiko kana ni any occasion at home ndungithie riu twina mutugagiriria Njuina no we uka hakwaria ni undu wa thuri no kansela Namu tondu ni wathikiriria uga no na thutiro thiru ni kwamba ndamba kumuhumukia nigetha o tugithiaga na beto mukiri haha ni tondu hihi kuri na uroka mucii ni undu wa mutumia kuga ni arenda kuruta wira na muthuri agakorwo we ndenda ka mutumia wake arute wira bitterness ino ingihonerio ha kana uru uyu niki kingi unina micini mbere wake first ningwenda kwamba ku advice andu aria marengira kibikori the ones who are quoting now na ningwenda kuga reke andu matigose courtship like pretense when people are in courtship kana kabinda karia andu mabanga mendane na matonye thiini wa ndeto cia wendo reke matuike open mundu augia atiriri ni nirenda gukubikia na nakubikia ni ndikenda mundu uraruta wira gwakwa you see kana mundu akwire nie nirenda gukubikia no karuta wira only within my career either ni biashara ngakwigira ndikwenda kandikwa ni mundu ni important mundu gutwikaga open kabinda kana maraceranira tondu if this man was open kabinda kau maceranagira maybe this lady no ngia make a decision yake abikwe nike kana bange I go the job way ni wona so but we need also to advise ara maithini wa coaching niu na twatonya kibikori like what he did na ni watonya kibikori na ni wese mutumia waku ni muthomu let us start there kana she is business oriented tondu no kurwa time muthomu but she is business oriented te kwai wanginya te korwe turario boro wa wira wa karamu na office na kuthiururuka na giti ningwenda kuga arume please ni matige gutwika threat na wana mutungatiri Kenya juu yao kangwiciria ni agutwira why men become so much threatened na makaigwa mai so insecure ni undu wa mutumia uri uraruta wira so ketuge atiriri athuri reke ma understand that we are just people twiciana ciaritwe ni aciari mai bando wake first muciari akiriba school fees nigetho thome primary akiriba school fees nigetho thome high school na akiriba school fees wana nigetho thie college kana warikia form 4 akiambiria guku introduce in business koguo ni important athuri mere yagwe that when we come to marriage ni issue ya twikare ndi twitikanirie because I wish ni wambire kwamba gutwara mutumia wake maybe an outing amwire these are my reasons why ndarendo rute wira no wona but ru arume ni tukwenda kuga bau it is quite unfortunate ni matwikaga very hypocritical kugia kobinga wauria mundu urarega ndute wira niki agakwira weko na guku gwako turuta wira yani no reason gutike tumikiga nuurerwa nwakwara kwira nimesema huku kwangu usifanye kazi nimesema huku kwangu nilisema hakutafanywa kazi you don't know the reason they please kaundu kau nikakwenda gekarirwe ndikarwe na athuri magitutigithia wira reke matutigithagie kwina undu wa gwika kurera ciana wa campus tigitumigia kwira mundu ekare mucii tondu tikwo guciara the rest of your life no gia ciana ithatu kana inya ukinatiga kugia ciana so what are you going to do with the rest of your life ni wona so reke athuri mamenye from the deepest part of our hearts ni undu very painful rutana mukumbira kuma ruci gutimaragwa you see that thing can really hurt me na namenye ure mbikite maunda gitari na niguo giaga mundu then acoke ambire tubuti tu twa white na stethoscope icio ndirenda guciona guku ndugutheca andu cindano ringi god it's painful athuri ni mamenye it's very painful but ni wega mekare nthi tondu no every family decision yayo riu ni mekare nthi let them make their women understand na makina mabaundu wingi wa gwika I think that niguo nie ndiwe niki wa muraguri na nitwerwo wega ni kansela Namu no nie ndiwe niki gitumaga athuri niki giki athuri metigagira mutumia ndagathie kuruta wira eke what are the fears of men according to your survey ndigiuga ni fears of men when we talk about men tuko twikira muringiti tuhumbirite athuri othe hena section ya athuri makorwo me very insecure those men na aria makoragwo makimenya atiriri ati ona mutumia uyu mbere atukire mutumia wakwa ri ari muyitu wakuruire kundu na ari na kioneki no anyita ai na kioneki koguo ndaria horo wa section A na section B section B ya athuri aya ri aria moi mutumia aumite kwao ena kioneki koguo ri kioneki mutumia no de muthuthurie nyone kana kioneki kiria na kio ri no hote ko blend na kia ndi na kio turuge hau kabere no he mwena ungi
section A aria maiguaga atiriri mutumia utuika empowered ri ni threat nake ni atuika ni aigua ta ukorwo rigi ni ukorwo powerless kana akwa tari na authority na ndikwenda kwamba kuhana ta ndirahura thuri aya muno tondu again ni hari atumia nao no menya kwira gwatiriri lisemwalo lipo na kama halipo lijiani laja o mundu makinya maria uria respondagira maundu ri he ndu akoragwo akiria tu I mean he kindu gituma kwa akiria ti uguo ringi tari athuri matigithia mungetho ni mathia makaria he mundu ningi ukita hau akaithitio ni mutumia oronire wira ri arambia kumukaithia aya akoti uguo ri maybe he had a personal interaction na ringi maybe I'm just talking about maybe a personal interaction even within the family setup ya mundu tari mutumia utari na wira hari ambiye kugira na wira ri akambia gweka atia gukinyukia manene riu ono yo takinyirwo ri akona gatiriri agiko kwa njoroge kwa hanirio uguo ri ona gwako no gwiki atia no kuhani uguo no riu hau akona riri kindu gitagwo atiriri na ti kuruma ndirarumana no he kindu gitagwo ufinyu wa mawazo ukunderu wa meciria ufinyu wa mawazo tondu the fact that kwanganya nikora tari ni kuona nie na o muthenya ri nituko tugithikiria macira maingi muno macira ma micii iraharagana na tigane ngai ri no twiciria atiriri na uko turi wandanduku wa meciria ri no twiciragia atiriri angikorwo muthenya akija ngidiru na kesi ya mpango wa kando ngai igoko ngiko kwina guo nwanyita riu no ngorwo I'm reacting kuringana na maundu menda tirangika atia ngihandle koguo ri hena grupu ya athuri aria moe kunyitania kioneki kia mutumia na giake bageka atia na yo grupu ino engiri mutumia jokio haria na maugire leadership is very very important tondu rimwe haha oguo tuka kwaria ri tuhitaga thie kirite na ekuhita igukira ri no imitangeririe muri aingi muno riu hota kumenyita mwiki atia umicokira thio kana mumirunde njaririe o uguo na mwauga gipindi giki kia courtship negetie tu etumirwo o abujubu o kwa johoro wa wendo peke yake na tondu most people makoragwo makidate na tutiuritie mugeni witu kana manditaga college no ndina rutha kumuria manditaga ri no ukuruta wira wakwa no tondu ni wake niguo hote go connect I'm just so that now I can make it as a connector manditaga college isn't it na kwa manditaga college ri diwe kana nionaga akiyukia uri areka cukuru to no mucemania na mundu yes you are right no mucemania na mundu we college na ndarayukia muno uri ureka na nginya miario-ini yanyu ri ndie ndiakirwa makidetie miario-ini yanyu ri ni rarungiria wauma haha ri wona warikia cukuru ri ukenda gwika atia atata ni uko na mumukiuria ni ciara mukugia cigana ri to ciara icio mutikurira hatari wira ningi ri wona warikia wathire cukuru watuka empowered muthenya umwe o tona nake mwanake wathiite cukuru atuke atwaritwo ni aciari cukuru atuke empowered na riu ri mutumia mutungatiri ri utakua ri ni athiaga ogeni na niguo njuria maita maingi atiriri guku mundu agirio kuruta wira ri muthenya uria na ndiakiuga ni agugikua muthenya uria muthuri angiehera ri na kana hutate to no maragithie na maguru ri uguo niguo muthenya ucio niguo kwambiria biashara kana guthire gwetha wira githemba kiu hau na hakwendwa andu mecirie muno niguo na ni tugucoka hari rugano rwa my sister nigetha ruthie rugituteithagia tondu ndeigua muthuri hihi ni ta kuria tari actire nigetha aturehe ndino muthuri oka eciria kumutheca tuhiu tutu 17 ri gwagithire atia no riri hindi no mwagia na tu arguments tunini ri mwana cira hihi mwana aria twana cira maita maingi na nginya tuka involve atungatiri tondu ni ndakire mu kanitha na agoka akaririo ni mutungatiri witu na akauga enyihitie muno we ni agucenjia na nituguthi na mbere na muturire ona nigetha nginya aciari mage kuiyukia uhoro uyu wa kumuohera twana cira nginya na aciari maita maingi muno na tugacira nginya rimwe na athuri ona athuri makauga hari athuri hatitegwo mai tondu undu wanekwo no kariririo ndwageire gukorwo gicokerwo koguo ni twakoretwo na ihinda ringi twana ikarathi nginya na mutungatiri na aga promise we ni ahera na gutire hindi we agacokera kiundu ta kiu hindi ingi tondu maundu maria twakorofanagira ni maundu matari na uritu ni ta irio ni maundu manini ndakwenda ugeithio ni neighbor muthuri
ndakwenda ringi ona uthire ona ndungithii nginya tauni no agutwarire maundu ta macio ru nimo twakoragwo tugikorofanira muthenya uyu mugukorofana hindi ugatuika ni agutheca tuhiu tutu ri ni atia gwathire muthenya ucio kwambiriirie riu ndendaga ndute wira na tondu nginya ni okaga kungia wira-ini kuria da postitwo anene anga makiona ni wega ngiheo transfer ngiherio handu hau ringi ni akwaga access ya guka nginya wabici tondu kuri hindi nginya twana hold mucemanio akerwo guku atumia aria mararuta wira guku maria na athuri na tutimoi ona athuri aria mararuta guku mena atumia na tutimoi koguo ri onawe ndugacoke guka wabici na hindi iyo nirio ndacokire ngithamio ngitwarwo Karatina na ndatwarwo Karatina no insistaga ndige wira na ningi kimwira njageire gutiga wira he no ndungwika to ndigigetiga wira oro uguo ningi ni ndaikarite miaka mingi as a housewife itari idiretikirio kuona gukorwo ngiruta wira tondu konta biashara teyo ni akuhinga so hindi iyo muthenya ucio riria on that Monday nirio ambiriirie fujo na ngithamia indo tondu ni ndathamio immediately ndatigire ciana na muiritu wa wira ngithamira Karatina tondu ciana ciario cukuru so immediately riria ndathamire akiambia kuga no nginya nani ndige wira na thie gicagi ngikimuria gicagi ndiragithie gwika atia so Monday riria okire tondu undu ucio wambiriirie Monday ari na threats nyingi muno ati ndarega guthama ni ndirarega gutiga wira no ni ndageririe kwenyihia muno tuku ucio tondu okire na githina kiingi muno akinjira ine ngurage waga gutiga wira ucio so that moment ndio twakorofanirie oguo ri ni ndenyihirie tuku na riria aumire ni ndamakire muno tondu auma my instincts kana feelings ciakwa ni cianjirire everything is not okay hindi yo ni Monday so riria aumire nja ya gate ndahingangire gate muno na kuburi na ngicoka nyumba na ndacoka nyumba ngiaga toro and I was crying ngiuria mwathani nginya ri mwathani mundu agutura akurehereire githina riu ni arakwira ni agukuraga ni undu wa wira nduri na hari oguthii tha icio immediately tondu ngigetiga wira oro uguo na hindi yo nirio riu ndaiguire ni ikara muno atathiite so that Monday ni muthenya uyu tondu ni anjaririe ciugo nyingi akinumaga akinjiraga ndagutiga wira ni akunjuraga ngandirenda kwaga gutiga wira nigetha njikare na arume a Karatina so muthenya ucio riu Monday ri ni ndathie wira-ini muthenya the following day ndaremirwo ni kuruta wira na munene riria ngorire I was uria onaga mundu uyu ndari na gikeno akinjuria niki kiuru ngimwira nie muthuru wakwa araire akinjira ni akunjuraga na tutiakomire arumanire kuma thaa 4 cio tuku nginya thaa 8 so that moment manager witu ari mutumia akinjira ndathie handu kuhinga biashara ndoka ni ngugutwara police station tondu I was new in Karatina na dio nginya haria police station yari tondu ni hindi ndaninaga mweri before tondu kuria manager cio umite ni moya-ini tondu nake arutaga in that same institution akimwata akibere akimuhurira thimu na muhurira akimwa ni ndirahiteirie mutumia wakwa na ningwenda kumwira ni herete ni maundu maria ndiramwikire so tukioyana nie that now Tuesday tondu araire akinuma Monday tukioyana nie manager na riu muthuru wakwa tugithii Ibis Hotel tukiaririria na akiuga we ni aherana ndagucokera maundu macio ona ni continue kuruta wira tondu manager ni amuragia riu ri gutire hindi ungiukira wira mundu tiga wira utai na gitumi kiiganu na kumwira atige wira na nduramwira ore ndatige wira eke atia na akiuga we ni ahera ona na tuginya akiurio kana hihi ni ukinyuaga bangi akiuga we ndatumagira kiruta kiu no kurigwo na akiuga we ni ahera na we wina wira ndatumagira kindu ni ndire ndona agitumira kindu ndona agitumira kindu ni ahera mbere ya manager ni ahera mbere ya manager na ni twaririria maundu na nginya riu tuoka na akiuga na twakirwo nginya tugeithanie as a sign of ndagacokera maundu macio ringi hindi yo ni Tuesday hindi yo ni Tuesday okay. na twainuka muthenya ucio twainuka ri ngietha kahiu gakwa ri ngikaga tondu ndakoretwo hindi ndathama koguo ndiathamite na indo nyingi ndaga kahiu ri ngimuria kahiu kai kangikorwo gathiete muraikara na ciana sorry turaikara na ciana muraikara nake tu turaikara na riu na we ni gukokire hono ndambire guthama ndi nyika no igwa ona ndinete a month ni wira riu ndathamio so riria ndagire kahiu ri ngimuria atiriri kahiu ri kai karathire ku na ndioerere undu ucio tari uritu ngioya mbeca thie ngure kahiu na mutumia ura wendagia kinjira ndai na kahiu na akihe gake so that was Tuesday night
na tugikiria wega twina thayo muingi na tutai na undu na muru so riria gwakire Wednesday kiroko ri tutanathie Wednesday ni tuguthie hau hindi no wathama na woka waikara Karatina waikara wi wikari muthuri ni mwaiguanire ni uguthama ni twaiguanire tondu ndaheo transfer ni ndamwiri ni tondu transfer no ni kuhe stress ni undu wa ciana ri none ndaigua taitangiruta wira ringi akiuga ati akinjira ehe ruta wira ndungitiga wira okay koguo ona niwe wathamirie kuma uthaya guthie Karatina niwe wathamirie good aya aborugamire hau tondu tuguka nigetha tu muthenya wa Tuesday akwatakire tuhiu tutwara guthesha Wednesday all right reke twambe tuigue kuria tarani haria muthuri uyu ri kuringana uria ndirakirwo ni Penina ni insecure ati agithie handu no nginya mathie nake akiona agithie magongona ma mucii ndendaga athie na akona nginya athie no nginya matwarane muthuri uraikara na insecurity na mutumia wake ri wagirwo ni kumwira atia kana muthuri to cio agirwo ni kumenya atia one thing wake first tondu rugano runi ruratu direct na nireciria mwiroreri wetu ni arathoma a lot as we are also learning here tondu we are also learning na ningwenda kuga out of story yo avesa na there is a lot that we can depict kana tumaundu tunini tungiosa na nigetha tu understand muthuri uyu na gwi kaundu kamwe ngwenda mwiroreri wetu take na to take very seriously wake first mundu wakwira no gukuraga don't think that is a slip of the tongue gutire kanyua gutiru rimirungi teresa kwira mundu ningukuraga tinde mundu akoragwo ati ni fani gutie fani bau because if my sister knew tigana uria mundu atamenyaga ruria rurerenja ati ukiuma tumenya ni ndu uyu gucemania nakio muthenya ucio nirio maybe angiathire kwao kana nirio angiambire kwamba running away for her life. And one thing I just want to say, uyu ni murugamo wakwa, uyu ti murugamo wa Kameme TV, na ti murugamo wa Tarani aria engi. Most of the time, riria marriage yagia such threats, ni mbugaga a break is better. Tondu break ni itumaga meciria macoka baria the beginning now. Magacoka ringi back. Baria anthi nigetha mambiririe kwiyosa. So ningwenda kuga kiugo kiwa mwirire he meant it. Na wana kabinda gaka aramwira na nukuigwa this man ndireciria ni insecurity ni wake verse na wamuraguri ni mbise no you are going to also pick that point ni undu nuregwa my sister ni wamwirire ni nguthama nthi Karatina na akimwira ni niregweta kwa guthama guku kuramba stress koguo niregweta ningitiga wira na nuregwa marwagira gutiga wira si ndio na muthuri unike wamwira tiga wira just pick up and go to Karatina, encourage yourself koguo avandireciria kwina any insecurity either na which we are not sure riu avani ura mundu era kwa ni mwikuirwa nginya kabinda karia ga prove either innocent or guilty ni guregwa gugituika maybe kuna mandawa anatumia na korwe ndanetikira go speak out na ingi gutiana kinya kithimire gya kuthimwa nigetha to understand kana there is anything like that. Number 2 no korwo kwina incitement from outside either arata ni maramwira kindu kiega kiriene gitinenganagirwa woguo wanani mutumia wakwa no warutaga wira na mitugo yake ndingenagia all from in-laws kuma mwena wa mwanake no korwo kwina pressure maybe you are saying maybe because maybe no nduruka turageria gwiciriria. Number 3 no korwe mundu murume oyo kwi undu ageragia kuthithirira kuficha koguo ndendaga mutumia wake atuike exposed nigetha asikuje kuielewa no so maybe these are some of the reasons ningeciria muthuri uyu akinyete to that point etigagira ni wona koguo ni tukwenda kuga atiriri wake first na ni nguga bado no important na nauga no akwagirire wake first ciugo cionthe irarua thiini wa marriage gutika gwa seriously tondu tarunga kuma guku kwa Kameme umuthi ngina thingenera namo no menye namo ngawa gutiga he should not take that one just lightly tondu one tiko turayaru you see akimwira no kumuraga they didn't have a problem matindite the whole day wanani wa muthamije no wa mutwara Karatina but niwe goro basante ni wa mwira na ngakura
na ngakuraga unaona so ningwenda kuga uri ara maratwirorera please kiugo kionte woigucaga gikiuma kanyuari ka mundu uria mubikanitie tiga gugiosa ta kwati urenda kuga ati uratwaga teni ati love is blind ati okay huyu lazima iwe ni hizi ni panganga zake na ngeka guo what other people are doing kana maundu mara marekwa ni aria engi wakua nake nweke even better nona so nitukwenda kuga athuri acio ma insecure na nimbe Reverend Kinyajui ni wakwaria one they need a lot of therapy tondo uyu ni ta murimu by the way it's like a disease ni undu wake pass gwosa kabio uthese mundu tubio 1 2 3 17 this is not a joke no menye nginyagia kuraga ng'ombe emunda gwa kamuoko na mundu uri uramiuraga ni tarenda kura until they came up with a shooting gun ya gutuma yani gitrauma kiria gitika ma affect na nuregwe ni ng'ombe so you can imagine so nitukuboya tu ngai bado tondo ngai nyara matethirie na maiva mweriu nitukuboya ngai because matire hamwe tutiretwo kana me hamwe no I'm saying after forgiveness that is after forgiveness ururucio ndwivo that is what I mean so maybe she has healed kogwo more is needed na nimbe say ngai ni akumeka maundu mega but for those men kana women also by the way niturona nginyagia atumia ni marauraga thuri yao nwese abako twinaone case stand ya mutumia no ko to hindu no korwa ni tukugia case stand ya mundu murume so ngwese Beatrice wa Muraguri ni agututethereria as we move on all right makinya na ni murekeri wakwa ni gutwikirira mbica cia mutumia twinake thiini wa studio hindi iria undu urari muhiu muno na ndece ni mweri wena mwaka uyu Penina na cikire hau gicicio giaku he works in Kangema in a dairy ya Jire sio inaitwa Jire how has been the relationship between you and her? It has been so and he has been very brutal and he doesn't want me to leave him. So if we have a quarrel in the morning and I go to work, he makes sure in the evening he's waiting for me with his car outside the job so that I do not run away. Ndio anichukue twende nyumbani. And that harshness does not stop. Hata kama alikukosea asubuhi na umeenda kazini, ajue ni ukweli utapotea. He waits for me outside my working place. Na mmekuwa kwa ndoa kwa miaka mingapi? 7 years. gwiciria ndeto niyo yetwo ni sister station ya K24 hindi yo niguo Penina akoretwo ari thibitari thutha wa gukorwo thecetwo tuhiu 17 ni muthuri wake na ni urakigua kiuga ati mangiahitanirie rucini etagirira amwetagirira wira-ini na ngari nigetha nindagecirie kura na agakorwo ati hindi ciothe ni bara na gukorwo brutal na Penina natwira ni amurumaga muno makiria na ndinaigua woni waku Muraguri ngicoka ha studio cia mutumia reke tuhutie ground riu kuria this is just one case study maundu mahana uguo hi kuri mundu uratwirorera mutumia uratura na muthuri utendaga aime hari ari na imarenda atige ni amenye uthire ku wiku akona nginya uthie turathie nawe ri niki giki na mutumia ucio ngika atia ndikada kuruta mugambo wakwa kwamba kuruta mugambo wa taramu njugi atiriri mutugo o wothe ukoragwo na kihumo na insecurity igiwonaga ukuru-ini ciena kihumo kinene muno uria warerirwo angikorwo ni warerirwo na insecurities nyingi muno ona wakura ni uri ukoraga maundu maya ni magakubuata no we mwenyewe nduramenya if I was to take an example ko juwe ni tamuhiano ri kurikana na ndona Penina hau TV ni auga atiriri muthuri ni okaga kumweterera hau na ngari umenya kairetu keroragira ri kona mutumia ni mwende muno nikeroka gupikwo ngirwo no anyita nikeroka gupikwo na nginya mupikani kana muthuri uyu ri again no aya gukorwo ndaramenya ati undu uyu unless uyu ni amunyena cikora ni amwira uri araigua ri arona we ugu ni wagi no ko wagika no anyita tondu maita maingi ri rimwe ni turugaga mbere ya ndarama na tugatua cira no tutiramenya process iria irathi hakiri-ini cia mundu makinya maria mundu arakinyukia ri to the eyes of the public makoragwo mena kiuria kinene muno
no he mumekire rĩngĩ nĩ ona atari ũndũ wa kawaida where I am providing for my life, I am being available. Yes. Nitwanyitanira riu gukorwo ni arakora mutumia nenda gukorwo mutumia riu hari haroneka hena thina muno ri ni ati nginya ageithio hari no gukorwo riu ugikira ciria nyingi muno ugeithitio nginya na ni jirani na another red flag yagi no kwekionekana riri ni ati ndarenda wethe wira no wona wira ri ukienda gutiga ri ndaenda ki ndaenda utige koguo hau ri hena handu haroneka atiriri ona mundu tungituiria muno ri kana angituirio muno ri deep down ni ndira kuohoro wa gutumira kindu kana ki deep down hakiri-ini ciake ri hiyo ndu uramuthumbura underlying issue na nida pick to ni ngwenda guthikiriria muno nida pick ati muthuri ucio arutaga stroke diwe kana arutaga wira kangima koguo ni hota kuma kangima na agoka gupick kana kuoya mutumia wake hari arutaga wira njugi atiriri agoka kumuoya hari arutaga wira na niguo gukinya Tuesday no tondu turakerwa Wednesday ri ni amumete thutha nginya kuria ki na makaria wega no Penina donate anything to do about it nake njuge kaundu kamwe again based on utaalamu he kindu witagwo atirira ni gutaura the cycle of domestic violence kana gacira karia gatumagirwo ni mundu uria ura perpetrate kana ura tabania kureherwo kihiko-ini na tukigia uhoro wa kureherwo kihiko-ini ri mwere orerire keiguire no akwe mutumia na no akwe muthuri na cycle ino ethiaga uyu witagwo abuse ri ambagiriria na kiria whining na kunuguna kuingi muno na ni ukurigwo kunuguna giki tayu ni ukuona no okia kore gikombe giti turanywa cai haha no okia kore ni cai no akauga arenda mai na areherwo mai akauga arenda cai na cai ucio no akowanywa wa kefa nugunugu ino ri igakinya ikinya ringi ukamberia riri nugunugu ino ireka ati iraumagario na karuhi nugunugu ino riu igakira karuhi mundu agakuoya akuringithia ruthingo kana awikira giciko muiko kanua maundu macio mothe me ground kuhana uguo awikira muiko kanua na we riu tondu wina shoku we uri atuika abused ri ukamuria atiriri ngai ng'ania no unjike uguo tondu urageria uconnect mundu uri akwiraga abujubuju no uri uraguikia muiko kanua ukona andu tofauti na riu amuria ngai ma no unjike uguo kana riria wi kuuthi ukimuririra ti ndukaninge ringiri he comes back or she comes back to her senses akwira akamberia riu guthaitha akima njohera mama ndio ni saitani uri kwanyingira na tondu mwire na kwenda kwaguo ri ngoro ikahutha ugeka atia ukohera na thutha wa kuohera ri he gipindi giukaga gitagwo honeymoon stage mukamberia akondo atwaragwo out watwaragwo kigirio box ukatwaragwo box haya ugatwarwo ugathie honeymoon ukohera na ukariganirwo we watuika abused the second or the other stage ni stage itagwo isolation na nda detect haha uguo haria wa mbere utigagwo we wika niguo twakuringa ri akaringa we wika ukamba ukairio guthie kanitha ukamba kario guthie kwanyu arata nduri nao wakwa we solo such that niguo awe haka onduri ndukota wika atia ndukona social support haya mauma hau ya kuringa ringi mukahera mutura mwikaga atia in fact ona kuri mahonokaga na gakwira my dear ndithi ya kanitha na niguo mbia guthie kanitha na oka kanitha na nginya ni akuruta uirani agacokera riu cycle akamera riu nugu igathia ithiurukite uguo until this person gets help kiundu giki karikirie na njira njuru muno riu tugicoke Wednesday na tutanacoka Wednesday ni njui kuri ona mbica cuma haria mwerekeri mwiroreri witu akao ni ndi uracamania na ithu twina Penina guku na twakao twathaka video yake hau na kuri na mbica tuguthie na mbere tugikuonia cia riria ari thibitari Penina ni mwaria na mutarani kana mwaria na manager Monday Tuesday na hera na kwira ndigeka uguo ringi na mwainuka hindi no mwainuka gwaku Wednesday niguo ka hindi no riwe gugutheca gwathire atia nigetha gukinyirire ati tatuwe riu haria tutigiriire tuingirie Wednesday hahe guka gugutheca riu Tuesday twa riria ndagire kahiu ndahoya ri o waga kahiu gaku ni undu wa mwirori wa tu join wacaria kahiu gaku indo-ini ciaku wakaga ndakaga alright na hindi no riu ona nona ni akiherire na turi sawa na ngikihoya kahiu na ngiruga na muthenya wa Wednesday ugikia gwakia tondu nake ni athiaga wira ri ngikimwita ngimwira ukira uthie wira akinjira ni tondu ni uraregire gutiga wira ri nie ni ndiratiga wira
wethie wira nie ngiukira ngihariria na ngithie wira wakinya thaa 7 ri akihurira thimu akinjira riu ri nie ndi murwaru muno uka ngioya motorbike ngithie mucii no ndi na motorbike haria ndaikaraga hari handu flat in that we mucii 100 meters away ni urona mundu riu wi hau nja kihingo he was in a long conversation ari na thimu akiaria ndamukuhiriria ri agitiga kwaria ngimuria mundu tono thimu kwaragia nayo na unjirire wi murwaru na wi nja ya gate ri wakihenia niki na tugikiingira na nyumba ngimuheraji na akinjira umenyo muthe ni ngukuraga koguo nie ndiagire na wamuheraji acoka akwira ni ngukuraga akinjira oguo nie ndiatindanire nake ngimwira ndu cia kunjira ni ukujuraga ri na ni muraheranire ira na nituraheranire ira na guti ona nduturanitie so muthenya ucio ni ndamuheirio ri ajira oguo ri nothing came into my mind ati mundu uyu ni uguo arauga ri whether he's okay na ngikimuria what is good in killing ni kie giki kiaga wonete na kuragana na ngigicoka wira-ini tondu ndingiagicereirwo ndacoka wira-ini immediately 5 ikirugama ni ndaumite na ngikinya mucii ngiruta tumaira turia itarutite twa guthambia indo ngikatu maundu twakwa no ngiruta mawira maya riu kindu 6 ni akinjira no menye no ngukuraga aiya ni agucokerera nya njokerera reke tuikirie nigetha uke utwire riu uria gwathire nigetha hatuika riu ati ni agutheca gwathi atia na mwirori witu na wa Kameme TV ni tuko tugiikiria o hanini ndagika itari coho tucokererie nigetha tuthii na mbere na rugano rwa Penina ndina Councillor Beatrice Muthoni wa Muragoni na ndina Councillor Namu haha turathi na mbere tukiroraga maundu maria maguraragia ngoro na reaction iria ingi cimucie na uru wa ngoro tukiroraga maundu maria meguthengia maundu macio njetawo Muthoni wake fast tugathie kuraihu.